Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Eddy nĩ arakario nĩ arĩa makoretwo makiuga atĩ Samido tiwe ũrarĩhire tigiti wake na ciana wa ndege gũthiĩ thabarĩ yake kũrĩa USA kũrĩa aragĩkorirwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene nĩ mũrata wake wĩtagwo Bani Sorani. Before ngũnengereria mĩario mĩrũrũ ĩrĩa akorwo akĩrekereria Eddy mĩario ĩyo thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake gũkorwo akĩmũtindĩka na ndeto icio. Ndeto nĩ ikoretwo igĩtambio gũkũ nenda-inĩ atĩ mũtumia mũrata wa Eddy mwene kambuni ĩmwe ya wendia wa mĩgũnda nĩwe ũrarĩhire tigiti ũcio wa Eddy na ciana gũthiĩ kũrĩa USA na ti Samido ta ũrĩa andũ mareciragĩria. Mũrũmĩrĩri ũmwe wake ũgwĩtwo Kĩmani Njoki 14 nĩ akorwo agĩcomment on mbica iria Eddy aragĩkorirwo agĩkĩra akiumagario mwena wa kĩharo kĩa ndege na aragĩkorwo akĩmwĩra so it's not Samido who paid for the holiday. Kona Eddy arakorirwo akĩrecognize mũtumia na nene a kambuni ũcio wa wendia wa mĩgũnda rĩrĩa arakiumagaragio kuma airport. Na Eddy rĩrĩa aragĩkorirwo akĩona comment ĩyo kana kĩũria kĩu ndanakorwo agĩkenio nĩkĩo ona hanini, na nĩ aragĩkorirwo agĩcokeria mũrũmĩrĩri ũyũ wake ũgwĩtwo Kamau Njoki 14 akĩmwĩra hapana ni wewe umelipa. Koguo nĩ aragĩkorirwo agĩcokia arĩ na matũkũya maingĩ na nĩ aronekana ndakwenda kũrio ciũria kana hihi Samido nĩ arakorirwo akĩrĩha tigiti ũcio wake na ciana gũkorwo magĩthiĩ gathabarĩ karĩa aragĩtaga vacation kũrĩa USA. Make sure you turn on your notification or subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video gakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.